Akĩarwa wĩthiĩre na thayũ, thiirĩ waku nĩmũrĩhe. Ũndũ atierĩirwo kũnyongwo, ũndũ athire kũingĩra. Akambata na rũgũrũ, agaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩbe mwĩhoko, werutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũngĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tiwe Atatũ. Waithaka wa Jane nĩarakenirie mashabiki ake nĩ performance yake kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Naikuru, na aragĩcanjamũra mashabiki ake na nyĩmbo nyingĩ, na rĩrĩa ara-perform-ire, he rũmwe rũrakenirie mashabiki rũrathiaga ũũ: Githĩ tiwe roho wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohetwo macegera, akĩrwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩũndũ wa thirĩ kũingĩha, akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero. Irathĩro na itherero hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Na rĩu kwĩ mashabiki mokĩte gũ comment gũkũ comment section, ta Mary nĩacangĩire akauga, "That mũgithi ilibamba sana, I was there in pride in kule Nakuru." Nake Ngoina nĩaugĩte, "That was amazing 100%."